Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburo kwa Nyadarua. Orerorera Kameme TV. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Woza moka laiweka mwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahoine kinyaza 11 shahoine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburo kwa Nyadarua. Orerorera Kameme TV.
Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega mũreri wa Kameme TV ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 mweri wa 2 wa mwaka wa 2026 nĩndoka ngũmenyithie marĩa ndatinda niĩ na andĩki aitũ a mohoro tũgĩkũmathĩra kuma ituri citiganĩte cia bũrũri gũkũ Kenya ona kũraya na Kenya. No mbere ĩyo reke nyambe ngũnengererie matemu marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. Kama unangojea Ruto aongee hiyo maneno hata ongea ndiye mwenye kutumana. Atongoria a mũng'ethanĩro kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza makiuga yathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria Kenya. Nairobi hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. President Ruto kũria ateti matigatwarage ũteti makanitha-inĩ no mahũrage ũteti mĩcemanio-inĩ nja ya kanitha. Prioritize health, prioritize doctors, prioritize patients. Na arigitani a gũkũ Nairobi arĩa makoretwo mũgomo-inĩ wa thikũ 45 nĩ matanyĩtwo gũcoka wĩra mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na twĩna wagaki wa Muthoni ũmemerekeine na njĩra ya ciĩko Facebook Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV Kenya. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ĩranĩire kũnyitana nginyagia ndagĩka ya mũthia makiuga makarũgamia ũmwe wao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Makĩaria marĩ mwena wa Gĩtugĩ Mũrang'a, atongoria nĩ maugĩte matikũguoyohio nĩ tharĩkĩra iria ikoretwo cikĩmagũmĩra ta iria yekĩkire kiumia gĩthiru kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya Nyĩrĩ. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ yũkĩrĩre thirikari nĩ ũndũ wa kũmagagia ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, gũkũ makiuga thirikari ĩbatiĩ kwamba kũrũmbũyania na mathĩna ma Kenya ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi araithĩrania. Kuonyesha mahali ambapo utakaa tafadhali ti. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ matongoretie atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kũhunjia ũrũmwe wa ngwatanĩro ĩno. The way we are seated here, it's a clear testimony kwamba if shetani hata ingia katikati yetu. United opposition ni kama boma. Iko nyumba hapa, iko nyumba hapa, iko nyumba hapa. Iko siku tutapanga vile tutaenda Ngurario. Na yule mzee ambaye haya mama ambaye atatuzungumzia tukifika hapo. Na tutamtaja wakati huo. Tukishaketi, if the formula does not favor Mother Karua or myself, whoever it favors, watu ya eneo hili tutaunga yeye mkono 100%. Wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ tũtingĩũbota tutena ũrũmwe. Ona gũtĩ mũtongoria ona ũmwe ũngĩbota kũnyitithania rũrĩrĩ kana Kenya gũtena ũrũmwe. This vote will not be divided. Na hapa kazi tumemaliza. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee augĩte thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũyania na mathĩna marĩa marĩ na a Kenya kuona mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. When the righteous are in authority, people rejoice. Na waovu wakiwa kwa mamlaka, wananchi kama wa Kenya groan every day, groaning. These things are clearly elaborated. Tusipende pesa kushinda haki. Tukipenda pesa kushinda haki, hii safari hatutatomboa. Martha Karua akiuga bũrũri wa Kenya wĩna gatiba ĩna ũigĩrĩrĩki, akiuga ngwatanĩro ĩno ndĩkũhe President Ruto kanya ga kwagarara gatiba ya bũrũri ũyũ na njĩra ya kũrekereria ciĩko cia kuna watho o gwata ungumania. Nilimsikia akisema ati nchi zile zinafaulu ni za madikteta. Mimi namuelezea enda utafute nchi ya dikteta uhamie huko. Kenya is suffering because it's under average leadership. Wale watu ambao wanatuongoza ndio shida. It beats logic that actually you can send people to go and fire tear gas canisters, live bullets in a church. You are radicalizing this country to a point where you won't be able to control it. Na Bwana Ruto na polisi wako must respect the church. Atongoria aya nĩ morĩtie President Ruto kwĩyumĩria na gũkũmithia tharĩkĩra ya kiumia gĩthiru. Surely, Ruto, and he calls himself a Christian, you have not reflected on what it is that happened on Sunday last week. Mwanangojea Ruto aongee hiyo maneno hata ongea ndiye mwenye kutumana. Maugĩte maracerete wabici ya IEBC o gwata wabici ya Inspector General wa borithi
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa yumiria marĩa makuruhanĩte na ũici wa gĩthurano tũrorete. IEBC, you have enough time to correct the mistakes of Bwana Chebukati. Mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na ũnyitanĩri na kwĩranĩra atĩ magũkorwo manyitanĩte ta kĩndũ kĩmwe nginya ndagĩka ya mũthia na nĩgetha mahotwo gũkorwo makĩeheria thirikari ĩrĩa ĩrĩho gĩtĩ-inĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na thutha wa thikũ 45 arigitani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maiguithanĩirie gũtiganĩria mũgomo na gũcokeria mĩhang'o ya wĩra warĩ na thutha wa thirikari ya kaunti gũkorwo ĩtakinyanĩirie maũndũ marĩa maratetagia. Reke twamũkĩre riboti ĩyo. Motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa rũciũ thutha wa arigitani arĩa maraigĩte mĩrothi kũiguithanĩria gũcokereria mĩhang'o ya wĩra. Motungata gũkũ makoretwo mathararĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 45 na ona gũtuĩka makaya marĩa arigitani maratetagia thirikari ya kaunti matinakinyanĩrio maiguithanĩirie kũrũgamia mũgomo ihinda-inĩ rĩa thikũ 30. On Friday, they went to court and we were ordered that we need to suspend the strike. And we are the law-abiding citizens and we met our members and we agreed that we are suspending the strike. Prioritize health, prioritize doctors, prioritize patients, and agree on that. It was 95% done. So we come on Monday and they start telling us excuses. We have to look into the matter of do a financial analysis, look at the budget. And while we were discussing and negotiating, they had already agreed on this thing. They knew how much it will cost. Now, this is just an excuse. Makaya ma arigitani aya makoretwo arĩ kwaga gũkinyanĩrio kwa mũbango wa insurance, arigitani arĩa makinyanĩirie ikĩro gũkorwo matambatĩrĩtio ngathĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5, arigitani arĩa marĩ mũbango-inĩ wa NMS gũkorwo matarĩ marĩhwo marĩhi mao ma njoherera gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nairobi County employees are suffering, not only doctors, everyone we are suffering. SHA is not working. And we are still saying SHA is not working at all. And imekata kabisa, no matter how they are forcing it, imekata. The executive comes to negotiate with us, but they don't have the power. They don't have the power even to make sure that whatever we agree on can be seen to fruition. That is the problem with this county. It's just people playing different games. One is playing football in the same field, the other is playing tennis, the other is swimming in the same field. Arigitani ayo na kũrĩ ũguo matarĩirie angĩkorwo gũtirĩ mogarũrũku megũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 matigũkorwo na wĩki o tiga kũiga mĩrothi na gũcokereria mĩrũrũngano. You prioritize giving a child food and you can't prioritize giving that child health so that they can even eat that food. Same county has the audacity to write us a letter that if we don't go back to work, we are going to be in contempt. And it is the same county which has been in contempt since April 2024. Mahinyĩrĩirie thirikari gwĩtĩkĩra kũhingia ciĩranĩro amu rĩrĩa motungata matharara thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, arwaru nĩo momagĩra kuona namba nene ndĩkoragwo na ũhoti wa kũmatha motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna, twambe tũikĩrie nao nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment.
Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times, enjoy digital life. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na kunyita ugeni o rĩngĩ mũrori wa Kameme TV rĩrĩke gwĩcirie gĩthomo. Mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩorĩtie thirikari kunanĩra njung'wa na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kũnina gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Muheria augĩte atongoria no nginyagia matige kũingĩria ũteti gĩthomo-inĩ amu kwa ihinda rĩrĩ gĩthomo nĩ kĩgũmĩre nĩ mĩhĩnga mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari na arutwo marĩ atukanĩre ta ũrĩa mwandĩki witũ Edwin Bogwa aratarĩria. Guku ndereti ĩgiĩ mwerekera wa rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩthiaga na mbere. Mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri Anthony Muheria rĩu nĩorĩtie thirikari kuoya ikinya rĩa naihenya kũnina kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩyumĩrĩtie. Tucarie umithio, tucarie solution maũndũ-inĩ marĩa maratukĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Mũtaratara mwerũ wa CBE ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ makĩria thutha wa arutwo a mbere kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 na banene ya aciari, arutani na arutwo magĩtigwo marĩa atukanĩre. Rĩu aciari matingĩtara ciana to matiũĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, gũtirĩ mũramenya tondũ nĩ gĩatuĩkire gĩthomo nĩ gĩa ũteti, gĩtuagĩrwo ũteti-inĩ, gĩtituagĩrwo gĩthomo-inĩ kĩa arĩa mahetwo wĩra ũcio Ministry of Education na ũtaaramu mũingĩ wa kũmenya nĩ atĩa kũngĩbangwo nĩguo mwana ũyũ athome wega. Oho Muheria nĩ okĩrĩire Ministry ya Gĩthomo nĩ kwaga gũkuruhania rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciko harĩ grade cia kĩgeranio gĩa form 4 thengia ya arutwo gũkorwo mekĩte kĩgeranio kĩu. Gĩthũngũ nĩ national, Gĩthweri nĩ national na sign language nĩ national. No thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa form 4 nĩ maratuire ona matorĩtie atĩ nĩ makũruta sign language, ciana cirathomire sign language na eka kĩgeranio itinekĩrwo marks ciao thĩinĩ wa kĩgeranio, na rĩu nĩ ũndũ matinagĩa na subject ciothe rĩ matikũheo certificate ya form 4 na nĩ itua rĩratuirwo nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Makĩria ma ũguo nĩ arutĩte mahĩtia mwerekera wa thirikari kũria ciana ciothe iria irekire kĩgeranio kĩa grade 9 gũthiĩ thukuru cia senior secondary ona matarĩ na bithi, akiuga gĩkĩ tikĩo kĩhonia amu itua rĩrĩ rĩu nĩ rĩkũhotomia mĩhang'o ya mathomo amu thukuru itirĩ na mbeca. Aciari nĩo magũcoka thutha wa kũrĩha bithi na uniform na kuongererwo mbia ingĩ, rĩu macoke no makũrĩha irio ciaya matanarĩha. Koguo rekei tũrore njĩra njega cia kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũrĩ namo. Igũrũ wa ũguo nĩ orĩtie nyũmba cia ihoero gũtĩo, ũũ nĩ kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtabanio makanitha-inĩ. Haro cia Ngai nĩ icakarwo theru kĩgongona-inĩ itagĩ nĩ kũhutio nĩ maũndũ mangĩ ma ũmũndũ witũ, na tũtiagĩ ona ũkana agerie gwĩka maũndũ mathũku kana maũndũ ona marĩa ma kĩmũndũ binafsi agĩcarĩria thĩinĩ wa cikaro cia Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa. Nĩ ngatho Edwin Mbogwa, na tũrĩ o gĩthomo-inĩ mbeũ njĩthĩ na andũ akũrũ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩnangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua megũkorwo makĩgunĩka na kothi itiganĩte cia moko, ũteithio ũrĩa ũkũheanwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Patient Manga Foundation. Makĩanĩra ũteithio ũyũ, arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi ici nĩguo mone mĩeke ya kwĩyethera. Kanitha-inĩ wa KAG taũni-inĩ ya Engineer kaunti-inĩ ya Nyandarua,
nikuo andũ ethĩ na akũrũ makĩria 200 maragomanĩte nĩguo kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa gũthomera kothi itiganĩte cia moko. Andũ aya makĩhũrwo njeki nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Patient Manga Foundation. Twĩna courses ingĩ cia catering, cosmetology, na twĩna ingĩ cia mentorship, na twĩna ingĩ cia hairdressing, na cia computer classes. Icio nĩ tũmarĩhire ciothe, makarĩhwo nĩ Patient Manga Foundation nĩgetha arutwo aitũ matuĩke a gũthoma. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ makiuga muoroto wao mũnene wa kũheana kothi ici nĩguo gũtigĩrĩra andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mahota kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Nyandarua no tũkorwo tũtarĩ na ũhoti wa kwandĩka ayuthi arĩa othe me Nyandarua, no mangĩheo skills. Mũyuthi ũcio aheo driving course, acoke aheo driving license, mũyuthi ũcio abundithio kũruga, nĩ mekũhota kwĩnyitĩrĩra matũra-inĩ mao. Nĩ tũramenya kwĩna crisis, kwĩna mathĩna ma mbeca, aciari makaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ndĩramerire mandehere arutwo acio mathome kosi ya mĩeri 2 kana 3 nĩgetha makorwo mecokanĩrĩria, ona mwana ũcio nĩ ekũhota gũthiĩ gwetha ciringi yake na kothi nĩgetha ahote gwetha mbeca cia gũthiĩ university na gũthiĩ college ateithĩrĩrie mũciari wake. Na gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩgĩthiĩ na mbere kwandĩkithia namba igũrũ ya arĩa morĩire ndawa-inĩ cia kũrebia na njohi ngananie. Mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ nĩ morĩtie gwĩthema ũhũthĩri wacio nĩguo mathiĩ na mbere kũgunĩka kumana na ũteithio ũyũ. Nduĩke wa kũgayana na andũ aingĩ, meke kothi cia moko, marute mawĩra mao, matige kũrwara mĩrimũ ya meciria na mahote gũtuĩka ambassador akwa a kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Nĩ kũrĩ na ũteithio mũnene mũno na maũndũ maingĩ mega marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa matũra maitũ, ona mũno makĩria toguo ahũranaga na ũhoro ũcio wa ndawa cia kũrebia na njohi, na rĩu ona matũra-inĩ gũkagĩa thayũ mũingĩ. Arĩa maratanya kũgunĩka na kothi ici nĩ monanĩtie mwĩhoko wa umithio ũrĩa ũkumana na kothi iria megũthomera. Gĩkundi kĩu nĩ kĩndeithĩtie tondũ nĩ nyonete wĩra wa ũtereba, na to ndereba nĩ ndereba wĩna wĩigĩrĩrĩki. Tũgĩthoma nĩ twabundithirio first aid, nĩ tuonirio basic mechanics. Nĩmenyete kũruga thambutha, cabaci, ona stew. Nĩ hotete kũmenya kũruga tũcai tũrĩa twega, cardamom. Na gĩkundi kĩa Undugu Society nĩ kĩũrĩtie thirikari ĩcũranie mĩtaratara ya gũthaitĩra famĩlĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ warĩ thutha wa ikuũ irĩ na kĩriga. Reke tũgĩe na riboti. Riboti cia gũtua nda atĩ kũrĩ na ciana iria cirũraga matũra ciakuire na njĩra irĩ na kĩriga mweri ũmwe mũhĩtũku rĩu nĩ itumũrĩte ciũria cia itemi rĩa thirikari harĩ gũthaitĩra famĩlĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ. We want to demand accountability following the unexplained deaths of street-connected children and youth. But I begin this by saying that one life lost is one too many. And it perhaps me because we are not angry as a country. That people can lose lives and they are buried and no one says anything. Nĩ kumana na igongona rĩa ica ikuhĩ kũrĩa ciana kenda ciathikirwo tũbũri-inĩ twa Lang'ata, gĩkundi kĩa Undugu Society kĩhete thirikari mĩkana arĩ hamwe na ũthuthuria wa naihenya wa gĩtũmi kĩa ikuũ ici, ibandĩ na maratathi ma gũciarwo ma o ũmwe wao. While we acknowledge the government's commitment to waive hospital, mortuary and cemetery bills and provide financial support to affected families, we view these measures as cosmetic, knee-jerk and inadequate solutions that fail to address the underlying systemic failures responsible for these deaths. These deaths and related harms illustrate both the harsh realities of street life and the failure of state agencies to fulfill their mandate to ensure rights and services for children and youth. Oho gĩkundi gĩkĩ kĩrenda honge cia gũthaitĩra famĩlĩ cithathauranio nĩguo arĩa magondereire wĩra-inĩ wao makũranwo, na oho honge cia waki wa nyũmba ikorio ciĩkĩrĩre kũhe famĩlĩ ici handũ harĩ na motungata ma kĩũmũndũ. We also demand redesigning of urban development and settlement policies to comprehensively address homelessness as a rights-based issue rather than solely through market-driven models that favor those with economic means. Current affordable housing, for instance, must be restructured to genuinely serve those experiencing homelessness. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩa anake arĩa nĩ amwe a arĩa morũraga mataũni-inĩ nĩ macemanĩtie gĩikaro-inĩ kĩa mũteti na mũhũri biacara Agnes Kagure ũrĩa wanyitire itemi harĩ gũthika ciana ici makĩenda ũteithio wa gũthika aruna ao angĩ. Kuna wamama tunao hapa, example kuna moja Esther na mwingine yuko hapa Shiro yuko hapa
watoto wake wako shule juu ya mama Agnes Kagore. Kwa hivyo tungeomba wale mabloggers ambayo wanatumiwa ili kuweza kufanya watu wa street wasisaidike, washindwe kabisa. Acheni tuko honest kwa hii country. Mr. President, tuliona unapeana 90,000, sijui kazi za watu 90,000. Sisi umetuweka kategori gani ya watu 90,000? Hakuna. Tuyuko Mr. President. Pia sisi tunataka kuishi kwa hizo nyumba zetu za housing hizo affordable. Aduini ha Kameme TV retora kwa ni Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũmanĩrĩra naniĩ kumania ciĩhandĩre ithaa mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda thaa ithatũ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, tumwana wa gaki wa Muthoni ũmemerekia-inĩ na njĩra ya ũtaũri. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV.